Senator mtarajiwa. Yes. Otugeithie no tore mashinani guikaire ati. Niguo good morning. Good morning. Ni muthenya mwega mwathani atuhete na agatukinyaniria kuria gwitu mwena wa Sigona Kikuyu ni kwega na andu me thayo. Ngakena muno ni tondu wa Mbaratha gukorwo agithura gukorwo agituthikiriria rucini ruo muthi. Wiki yakwa ni yakorwo njega kuma kwirigana. Ni wiki yakorwo na maundu maingi muno moteti umuthi kuri mweri kenda ni uraririkana niguo deadline ya nginya resignation ya mundu wothe muruti wa wira wa thirikari. Nona muno wiki yo kiria yageneria muno ni muthenya wa kiumia finals ya Africa Cup of Nations. Kurikana kuma kiambiriria tournament ino ya Africa Cup of Nations team yako ikoretwo Senegal. Na ndakoretwo ngira Mbaratha team ya Senegal ni gukorwo ikihotana tournament ino ni ndarathitio kigeria kunjira uria tarathaka mubira mwega ngimwira team ino kiria ina kio tiganu wayo na team ya 202 ni ati they are more strategic na ni more compact na ni more professional gukira team igi yothe ya Senegal ya nakorwo kuo na iko rita ria mbere kuhitukira team ino tohota kuona Africa hihi team ya Africa igikinya ona semi-finals cia World Cup iria ciratanywo gwikwo mweri wa November mwaka uyu na koguo turagikena ni tondu timu yo ni iragikire wega. Goalkeeper wa kirafu kiria supportaga ya Chelsea Eduardo Mendy ararutire wira mwega muno na wasivire penalty ria atuteithie no hotani. Mundu gwitwo Sadio Mane a very good player othegia gute penalty thiini wa game uyo no acokire agifunga penalty ria acokire kuhotana na tournament yo ni irari njega. Tournament ya Africa Cup ni irari ya mbere gukorwo ikihũthirwo VAR mwena ucio wa Cameroon games yothe game 52 tournament ino kwa rita ria mbere ni kurari na mutumia referee center referee gutire kuoneka uguo hindi ingi thiini wa Africa Cup of Nations. Bururi wa Cameroon urahostire tournament njega muno kiharo kiria kirathakirwo final kia 60,000 capacity ni takiria gikuria mwena wa gikoragwo guku mwena wa Kasarani kirakirwo specifically tondu wa tournament ino. Na tournament irari njega no kwa mutino hihi kiharo giki kiahota gukaga kuririkanagwo na tournament ino njega ikaririkanwo na Stampede iria andu aria nana mahurukire na koguo no tukihote kuga ati tournament ino ni irari njega fiyo ni irahotire kuonania taranda ya African players na ni kuonania ati ni tuhotete riu gukorwo tukurite na tugakinya handu ati nginya ni turahota kuhuthira technology. Ndikanonire goalkeeper wa Egypt uria kite akihora penalties asufa gake kamae kare na directions ya athaki yothe ya mubira mahuraga penalties mundu wothe wanahura penalty ahuraga mwena uriku ati ona ndendaga in fact goalkeeper wa Egypt agezire penalties yothe right no harie imwe cia koragwo ciikiritwo na ngima yothe ati ona nyita yaingiraga thiini so ni tournament irari na maundu maingi muno mega na ni turagikenerera ati iheo cia Africa ni cirathie wega. By the way timu ile irahotanire timu ya Senegal irahotire $5 million. Koguo ni ukuona maundu maria turahota gute twita bururi $5 million ungituona kuhurana maita na ciringi igana rimwe na rigwisia dola ikindu 10 na 15 koguo guo ni ukuona ni makiria ma milioni 500 iria marainukirie mucie. Timu ile yothe irakinyire quarter finals irainukire na 1.1 million. Uguo ni kuga ati korwo timu itu hihi ya Harambee Stars no ihote kuikirirwo na kuheo mehaririria mega hihi na management ya mubira wa bururi uyu mubira ni urihaga twahota kuona maundu mega magikika thiini wa bururi uyu kiu ni kiharo kigima tungiragorirwo tugiaka tondu wa tu celebrate timu itu na koguo ni turaki hope na ni ndiraiguira irakiuga ngituika president timu itu ni gagithii Africa Cup ino ingi ndiye gagitukinyia atia no nikio nikikiega improve management. Yes we really need to improve the management ya mubira thiini wa bururi uyu tondu taranda thi ngima ni cirariha. Wonderful. At this rate gwiciria ni uguturathira no kwa yake gitikiriko ha turathie rekio tuthie kwi mheshimiwa Edi na tutanathi kwa mheshimiwa Edi nigetha nake tugeithie pochi la biashara utugota kuma kwa Safaricom we muri wa biashara ni oraromboyo ha nigetha uhote gwivanga wega biashara-ini yaku kwiyandikithia nigetha ukorwo na pochi la biashara urahinya *334#. Mheshimiwa Edi. Thank you bwana Gatonye ni ndo akamweke gaka ndikio kamweke gaka ngeithia andu othe maratuthikiriria ni ndirakena ni kuona uria namba cirathi cingirekete cia andu amathikagiria Mbaratha mitambo-ini na kundu kuingi
tugakiuga nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo twĩ na bĩba nĩ maratũthikĩrĩria. Akĩreke njoe recognize Mbaratha cigana ũna ciragĩtũthikĩrĩria. Nĩ ndĩrona Mbaratha ya Ngecetwo gũkĩrire tene mũno ĩtongoragio nĩ Pastor Nyanjui mena Pastor Obedi. Ĩyo nĩ ya kanitha mambara na mahoya matanathiĩ Mbaratha, na manjia kinya MP wa Mwathi nĩ ũkaga kũmathikĩrĩrio nake. Ĩngĩ harĩa Jackson Kĩbiko ĩratongorio nĩ patron ĩyo ĩretwo Njenga wa Mwethi na mũndũ ta Kĩgũme Kamenwa gĩcugĩ othe na Kiuba ndĩramona me Mbaratha-inĩ nĩ marokire tene mũno. Rĩngĩ ya Gĩkũni ĩtongoragio nĩ Tubune nĩ Kusi wa Tubune. Ĩyo nao nĩ maragĩire na timu igĩrĩ, kwĩna timu Kĩvu na timu wa Macukuru. Ĩyo ndĩraigua mathi kaseme aho tofauti sina mĩaho homwe mathi makarania rĩu yathiĩte ĩkagĩa na timu igĩrĩ. Kwĩna rĩngĩ ya Nyathũre ĩtongoragio nĩ Njũa Nyama na Mũnyi wa Makonia othe manja mekuo. Nĩ rĩngĩ ya Kamũtĩ-inĩ, nĩ rĩngĩ nene atĩ Anjũ Macha nĩ ramagwetire ira makenete mũno. Ĩyo nayo nĩrehete mũno akareri makenete mũno ciothe. Ndĩkĩhe andũ erĩ atatũ pore nĩ ngwenda gũkĩhe gabana witũ ũrĩa atigĩtwo nĩ mamu wao, na nĩ njũĩ no marathiĩ na mĩharĩrĩria. Tũkĩmwĩre pore tondũ no ũndũ mũritũ kũrĩ we onokorwo no mũtongoria. He mwanake ũngĩ twĩtaga Thande wa Arubati wa harĩa Kaboca, nake tũkamũhurũkia mũthenya wa Friday. Ndĩmahe pore mũno. Na mũthuri ũngĩ twĩtaga Tijuku etagwo Gĩthegi no mwaria nake aigaga Tijuku, akĩrĩa ahurũkire Sunday. Njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia tũkũmũhurũkia wiki ĩno ĩngĩ na arĩa othe maratũthikĩrĩria. Kĩndũ ingiuga ndĩrathomire na ũhoro ũcio wa mũbira ũcio wa Cup of Nation, coach Cisse ũrĩa ũikarĩte na timu mĩaka 8 oneka mahĩtia ndahĩtagia. Ũngĩrora rĩrĩa oire matamu ndabutagwo. Ũngĩrora rĩrĩa oire matamu na ithuĩ Kenya makochi marĩa tũkoretwo namo nĩ makĩria makochi 8 o mwaka tũkorwo na kochi mwe. Rĩu akĩoya nĩ akĩmanthi marĩ kuo. Rĩu ũngĩrora tũkĩte tũkĩeheria one Senegal nĩ ĩratũnire atĩ no mũkorwo na kochi wa nyugu ciarĩ kwanyu na mũrehere gĩkombe. Mũtirenda atĩ mũthũngũ kana kĩ. Two, nĩ tuonire nĩ abuildĩte consistency kuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩheo handũ nĩ athiaga akamenya na akaona akamahĩtia kana eka atĩa kinya agatuĩka perfect. Koguo nĩ ngwenda andũ aitũ tondũ mũndũ gũkũ ekaga mahĩtia mohotwo mũbira ũmwe akaigĩrĩrio akeherio. Na nĩkĩo kuona Harambee Stars tũtũraga tũrĩikaraga tũkarehe ũyũ tũrayanera. Na ndĩracoka ndĩrona mena department ya mũbira nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno kũu Senegal. Maũete na bata mũno tũrĩa tũgũkũ tũrĩa ithuĩ tuete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ makorwo kũrĩa kwĩ department twĩroraga mathako. Rĩu kũu nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũthoma ta Kenya nĩguo hihi mĩaka ĩgũka 2030 tũkĩrĩo kana nĩ tũgagĩkinya hau maragĩkinyia. Wonderful. Mĩaka ĩyo waiga 9 na aikarĩte hau ithuĩ tũbutĩte mũrĩi tũkamũcokia merĩ Kĩmathi tũcoketie anga merĩ. No rĩu Kenya kwanza ya nĩ karora mathako mũno. Sawa. Nĩ tũgoka hau gatũgeithie nĩ Mheshimiwa Gĩkama. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ngatho nĩ gũkorwo nĩ watũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na njuge Ngai nĩ atũmenyereire na njuge ona maũndũ makĩritũhaga na tukĩaragia cia mũbira maũndũ nĩ marathiĩ makaritũha. Ndĩreroragĩra TV mũthenya ũngĩ Gatonye na rũgano rũu twatũmĩirwo nĩ correspondent witũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha. Mũtumia oragĩte ciana ciake ithatũ agacoka akĩruta muoyo na maũndũ maya nĩ marahanĩka na no wega ona society kana andũ arĩa maikaranagia na arĩa angĩ kana ũrĩa tũikaranagia mĩciĩ andũ makamũrĩkanaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa society. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo mĩhĩrĩga kana nyũmba tũcemanagia na no wega tũkamenyaga kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ona tũkĩaragia maũndũ megiĩ kanitha na maũndũ marĩa mangĩ ona ithuĩ ta society kana ta matũra no wega kũrorana tondũ ona mũndũ akĩrutaga muoyo twĩragwo mwana agĩciarwo Gatonye kana thani yake na ona kũngĩkinya mũndũ nĩ atua itua rĩa kwĩruta muoyo nĩ atige gũteithĩrĩria mũcukani kana gũteithĩrĩria Ngai harĩ kũmuonia ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkua rĩ kana nĩ mũcukani kana agĩrĩirwo nĩ gũkua rĩ. Koguo niĩ no hoe ona mũndũ agĩtua matua make tiga gũtuĩra ciana ciaku matua tondũ nĩ andũ aingĩ mwaka ũcio kuma kĩambĩrĩria nĩ tũtete andũ tana na njĩra ĩyo ya gũkorwo nĩ wamba woraga ciana ũgacoka ũkeruta muoyo. Na koguo nĩ ihoya ndĩraikia kũrĩ matũra kũrĩ athuri a matũra na kũrĩ kanitha
niguo tukorwo tukirora niki kiu kiraria society njoke njuge atiriri ona haha endi araiga ati bururi witu ni tukoragwo tukirora ugima wa mwiri gukira mubira ithui tukoragwo tukirora kiria bururi witu uroraga muno ni kindu gitagwo teti kuma mande kinya Friday kinya Saturday riu ungiaga kwaria teti Gatonye muthenya umwe andu ni mekurigwo niki kiraria kiria kingi gwa kameme undu ucio ungi ukoragwo tunyitite muno thiini wa bururi wa Kenya witagwo dini. Okay. Maundu makoo memeri dini na kindu gitagwo teti thiini wa bururi ono thii wa na mbere ndukoragwo ati wi haha no ungigua mutungatiri kana fatha igogu kiundu kiu ni kinyitite muno ungigua muteti nake igogu kiundu kiu ona mubira no ariganiire koguo ona tukihuraga thirikari anga mubira wathi ona mubira thiini wa ngoro ya Mukenya ndukoragwo ho iwari uteti ungithie gicagi umuthi no igua turagweterwo Mbaratha cigana ungithie gwitu gicagi ugukora Mbaratha handu hetagwo kia ruguru kundu gwitagwo Gaitegi kundu gwitagwo Kirware wetongoragio ngwira itarongoragio ni mundu witagwo Muthee kundu kungithang'ana ri kundu gwitagwo Karega othe megukwira iguru rigie Mbaratha na marathi kwaririria ki ti uri Harambee Star ati kungikorwo gwi kwega ni uria uteti uhana bururi-ini na uria atungatiri maraiga matura-ini koguo bururi witu ukoragwo ni njugaga ukoragwo unyititwo migwate ni udini na uteti. Okay, na he kindu kingi kiko kinyitite meciria mandu muno ni ndigweta hindi ingi no ugithie nyumba cia gendi muthenya ri ciothe ikoragwo ciothe ikoragwo cinjihwo by the way ukoraga parking no mukawa utire ni urakora kirabu gitire mundu me nyumba cia gendi ni itombe twikire thiini wa Mbaratha riu na tutaneko no waki wa bururi kama yake kira igwa ndo tutege turathira tukiambatia andu anga mundu ni ahoro rimwe tutawa andu arameria anyway pochi la biashara utukata kuma Safaricom wewe mori wa biashara ririkana haha ni hari urateithirio nigetha wivange na urute wira uria kwagiriire tareke kwire wina gathire ga Fuliza ucoke urihwo na personal M-Pesa account yaku gathire kau kaba kurengwo no gikorwo na wina thire wa Fuliza na mundu akurihe kiria wa mwenderia na pochi la biashara mbeca icio itihutagio ha no handu hangi ha bata koguo wiyandikithie nigetha ukona pochi la biashara muthenya wa muthi kwiyandikithia ra hinya *334# alright giki ni kiumia kiria turonire president yumiria thutha wa tuge kugeria guthogothwo muno president anonete ni akira ona ndomene ni maroigaga president yakonio imire nigetha tunegerie mwerekera ni kura tugite kiama kia Jubilee ni gia kuire kiama kia Jubilee kia biirie kuonekana riu ningi mweri oro uyu kwina NDC ya Jubilee na ni kura tuika ona hindi ya NDC ya Jubilee president ni akeyumiria nigetha coke ona ni mwerekera uri andu maiga ona ni mwerekera no Raila Odinga ni waranyita mbaru no tareke tuke kaundu gaka president araritie ndirari kuria gicwa-ini gaka ni kaundu karatuonia ni marikitie kuma Novio na deputy wake na president aroigire ni ndatigirwo ni deputy agithie maundu-ini ma muriungo wa campaign hindi ndendaga muteithia hindi ndendaga mundu kundeithia kuhingia ciiraniro cia githirikari president aracoka aroiga ndoigite twambe tutige siasa nigetha twambe turute wira ihinda ria siasa nirigagikinya na tondu niriagikinya ri riu twike haro-ini ni mugutuigua hau niho tukwambiriria na tukwambia na mheshimiwa editor ni nguguthecete kidogo riu ndakuhe kanya nigetha warie ndeto eno tondu ni ndire guthikiriria mwaho wanyu na waigaga anga gutire wira urutitwo anga twatigire mawira mothe tugithie rege mukoiga gutire wira urutitwo kindu tungirana Salia Mudavadi tha icio gwarogama roiga bururi ni wathukire gutire rutitwo so which is which undu wa wiho na undu wi wa ma na president ahitete akiuga wira ndutagirwo iguru wa bathi hati andu wira utagirutirwo Gatonye wira handu hothe no tukweke twambiri turore atiriri kiumo kia maundu ma mothe ni mariku one twitikire thirikari ino ya formirwo ni Jubilee wi mungano wa deputy president na president witu tuhete gitio na nitugaga atiriri ko president ni mahitanitie na deputy ndamunge amwire kanya gake ari amuthure to kwari na andu aingi hindi iyo mathigithi gwitia kura cia 2017 no tondu ni gwaithirio gwathire thutha wa handshake na tutigwitinda tugicoka ho andu ni moe magithina mari handshake igitugereirie tuge atiriri deputy president na mwaho witu wa hasna hatiri handu turi twakorwo na matanya ma gutiganiria president
no rule na katiba nä koretwo ikiuga wega rule ya deputy president nä principal assistant na mundu ateithagia aheo wira na ndari aheo na gutirä hindi ari aheo gugatuika ati ni erega guthi wira ucio no ndangĩkĩreherio maendeleo-inĩ marĩa marekwo nĩkĩ tondũ corporate deputy president ndaugire Uhuru wa Muigai wa Kenyatta mũrehere kura icio mũreheire 2017 thirikari ĩno ndĩngĩabomirwo koguo twambe twa appreciate atĩrĩrĩ maendeleo mekĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee thirikari ya Jubilee yateithĩrĩirio nĩ deputy president na president me hamwe ĩyo point ĩyo tũtingĩmĩũrĩra tondũ nĩ tũĩ mũndũ manyitanire nake ĩyo ũragĩtũgĩrio mũno he was ndarĩ mwena witũ narĩ against thirikari ĩno itũ na kĩrĩa andũ a Kenya maratukanĩrwo na tiga nĩ njuga ndĩgĩkoragwo na capacity ya gũtara president ĩkorwo nĩ ndĩgĩkoragwo na capacity ya kũmũtara internet kana clips iria ciaragio gũkũ nĩ cirona ona andũ nĩ cirathiĩ cikiumĩragia maũndũ marĩa former president former prime minister aragia ma thirikari ya Jubilee no deputy president akihurana mothe na akihurana na tugiform thirikari koguo riria kwitegerea ni ta uria Gatonye haha kipindi giki mwikaga na Kiengei mwina mu contribute andu gukienda arahuka taru kwi andu makenagio ni uge waku kwi andu makenagio ni humor ya Kiengei no tutingikinya handu tuge ni ndaruta wira ndi wika tondu ni inyuothe ni teamwork na thirikari ino genesis yayo ri yokire tondu deputy president ni arehire input yake ona gutuika ati Mbugua kura ciake ni milioni igiri anga cigana ri twahotire Raila Odinga na kura icio milioni igiri kana ile twamuhotire nacio niguo arege kia Joko githurano kia Joko koguo kire kina bata haha ri na Kenya ni yo turaririra haha ri a Kenya matirenda kuigua horo wa history maenda kuigua kuria meroreire marorete na ithuĩ nĩkĩo tũraiga as a hustler nation ithuĩ tũroka kũmera atĩrĩrĩ by the way ona ũngĩrora rĩ ũtanathiĩ hau tondũ tũgũka hau kengũrie Muigai ndaheagwo wĩra deputy president atakĩheagwo na rĩrĩa 2013 akĩheagwo na akaruta okay so contribution yake are you trying ũratwĩra contribution yake tu harĩ mawĩra na ũkinyanĩrĩro wa mawĩra ma gĩthirikari na projects ya gĩthirikari no harĩa arehire kũrĩa ithurano-inĩ na kuna maifomu thirikari so ũrauga contribution yake no kura atĩrĩrĩ tareke tuge twĩrane atĩrĩrĩ ĩtũre na tũtikahenanie to Mbaratha yendetwo nĩ kwaria ũhoro wa ma korwo mwana mũthuri kana mũthuri tũkĩmwĩta rĩ korwo ndarĩ haha thirikari-inĩ ĩno rĩ president witũ maendeleo ndangĩonire kamweke ka kũmaruta wĩra na hatirĩ handũ tarĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ tũrore ũrĩa Kibaki agiagwo nĩ Raila Odinga hatirĩ handũ deputy president anatuĩka sabotage ona andũ aitũ magĩũka kũingatwo magĩũka kweherio thĩinĩ wa itĩ-inĩ cia mbunge rĩ na nĩ ũrĩkuo mbunge yacokeirio hinya rĩ gũtirĩ mũcoa atĩ watuĩkĩte nĩ ũkũhũrwo wa maendeleo watuĩka maũndũ maya nĩmo marekwo tuonaga Duale tondũ nĩwe warĩ majority leader hĩndĩ ĩyo wa national parliament nake mũcomment makĩdefend project ciothe cia thirikari ũmenye atĩrĩrĩ na andũ nĩ wega mũthikĩria menye atĩ mahinya mamwe nĩ marehirwo mbunge na senate na mau mangĩ maitigirwo executive na nĩ wa president na nĩguo maendeleo maya mekĩke rĩ no nginya mangĩaheirwo budget no warĩ chairman wa budget hĩndĩ ĩyo maendeleo maya mothe magĩka nĩ Kĩmani wa Icũng'wa no warĩ majority leader nĩ Duale na maũndũ mau mothe matindĩkirwo na nĩkĩo tũngiuga nĩ tũkũhũra andũ aya na nĩo mafomire basic ya maũndũ maya mothe marekĩka tondũ no mĩaka ĩrĩ andũ acio matakoretwo thirikari-inĩ na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩona maendeleo maya koguo ona tũkĩmahũraga rĩ twambie tuge atĩ nĩ mati tũrĩu Gatonye rĩ ũngĩka harambe haha niĩ ngwenda tũthiĩ gwĩ senator Muthee ũngĩaka nyũmba na rĩ harambe twagwĩkĩire niĩ ngorwo ndokĩra milioni 1 na warutire milioni 1 na Mũtonya agĩũka na ciake ndũngĩtũhũra waingĩra nyũmba atĩ ithuĩ tũtienda bata na ũngĩka harambe nĩ tuokire sawa Senator Muthee ũhoro ũcio nĩ tũrawĩiguire wiki ĩyo gatagatĩ ka njokanĩrio gatagatĩ ka president na deputy president na rĩu mũndũ wothe ona ũrarĩ na nganja kana andũ aya nĩ gũthakĩra marathakagĩra a Kenya kana nĩ gũthakagĩra marathakagĩra opposition kana mũtongoria wa opposition Raila Odinga na andũ arĩa angĩ othe mararĩ na nganja kana president na deputy nĩ magũkorwo magĩtwara na thabarĩ ĩno ya 2022 hamwe rĩu nĩ maronire kĩng'ang'a-inĩ atĩ andũ aya nĩ mamũkanĩte na o mũndũ agũkorwo agĩtongoria mwaho wake magĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ deputy president agĩtongoria mwena wa Kenya Kwanza Alliance na president principal mũnene mũno thĩinĩ wa mwaho wa Azimio na koguo hatarĩ nganja temperature cia siasa nĩ cigũkorwo ciongererekete nĩ tũkuona hihi njokanĩrio ingĩ nyingaingĩ makĩria ma ũguo ti rĩrĩa wonaga mehithanĩire rĩrĩa metanaga ndugu yangu my brother
riu ni urona riu ona maracokaniria directly ni ukuona nginya president aria uhoro wa andu matigire wira magithie maturaga ngari iguru deputy president arahuthire o icio kumucokeria na kumwira strategy cikagirwo kuria metha-ini boardroom no ningi ku implement no mwakothie kuria mashinani iguru wa ngari na koguo ni kaundu ga gukorwo gakioneka muno na ni makuongerera temperature cia siasa na ciambatire na njira nene muno. President tiwe gukore wa mbere mundu gwitwo Uhuru Kenyatta eta president thiini wa thi aria manakorwo maumite kana makiuma akigeria ku manage succession. Ukiona kundu ta Tanzania ino turiganitie mundu ta Jakaya Kikwete thegia ya gukorwo ni umire giturwa kiu tene aturite managete nginya nia magukorwo makituika ma presidents thiini wa bururi uyu. Kundu ta USA ni uronire nginya githurano giki kirekirwo riu ona kuku ni kwegega Uhuru araingire ikara gatiga Margaret nyumba no nire USA Obama mokire na Michelle gwikira mundu gwikira Joe Biden campaign ya githurano giki kirathire nigetha mahote Donald Trump. Mundu gwitwo Bill Clinton aimirire na magioka na mutumia wake Hillary gwika campaign ya gutigirira Donald Trump ni ahotwo na dana yukio hotani na dana thurwo rita ringi ni thiini wa bururi wa USA. Na koguo ndagukorwo president wa mbere ti undu wa magegania kuona president akigeria ku manage succession hihi akigeria kuonania no agenda akorwo agitindika legacy yake. Na koguo he is within his rights, he is a Kenyan ena kura ona ngwiciria president ni agwetirie uguo kiwa nie ndi na kura imwe no angikorwo no njuge kaundu kangituma mundu umwe kana andu angi eri macenjie murugamo wa kiuteti ni ngwika uguo na ni ngwaria na nirona ni araregire nginya kurekereria kiama kia Jubilee kiria ariwe party leader undu tutari tuona na president ungi kuririkana mundu gwitwo Daniel Moi akiuma kiama-ini gia KANU mwaka wa 2002 aumire na agitiga nginya utongoria wa kiama gia KANU. Mundu gwitwo Moi wa Kibaki thegia kuingira rita ria mbere na kiama kia NARC na gucoka kuingira ringi na PNU ndari aria uteti ringi ona ndendire kuhutania na gukuruhana na maundu ma kiama. So Uhuru areka kaundu gatari karekwo ni president ungi thiini wa bururi uyu no ni kaundu karoneka ta kagicenjia maundu maingi na ni mongerora Uhuru na thaici ni rona ona ni munini gukira ona Raila Odinga uri urakiruhuranira giturwa kia presidency na ona gwiciria Uhuru ona ni munini gukira nginya Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi tondu matiganite gwiciria na mwaka omwe. So president Uhuru within miaka miega ya gukorwa akihura uteti ni njugaga by the way Uhuru athomeire maundu ma political science koguo weko thini yake ya siasa na koguo kumwira ona atige uteti ndigwiciona no akorwo akihota gwika kaundu ta kau na koguo nginya rebranding ya Jubilee ni kaundu karoneka tagagikorwo gakirehe mogaruruku maingi muno thiini wa siasa cia Mount Kenya na koguo ti mundu ungienda kungethanira nake ni kaundu gakoretwo gakiario muno na ni ndigagwo muno niki UDA kana mwahu wa deputy president meda kuhurana na president tondu korwo ni mundu urahura siasa uramenya uracidana na mundu utari na anything to lose mundu utagokorwo competitor waku ti mwega kumugucia umuthi uyu mubunge kana governor agiuga ni akuhurana na Gatonye wa Mbugua uturi uthiaga micemanio urabatara guka guku kumucokeria rita rimwe na kiugo giaku kiiguikane ni andu aingi na we nduri no ndura lose tondu we ndurathie irebe-ini koguo ndionaga undu mugi kugeria kugucia debate iyo tondu ndiraiguire nginya Musalia Mudavadi makigeria gucokaniria ndiramenya niki marenda kuhurana na mundu urainuka if anything magirarekire Uhuru arikie term yake na ndakone ta me threat hari we akeinuka no riu makinyitie stakes cio ni marona ni riu mamugucitie thiini Uhuru no eke uria wothe akienda no ari uria wothe akwenda na ndari na stakes tondu ndagakorwo irebe-ini na koguo ti ndionaga ari ugi uria mageragia kumukuruhania thiini wa siasa ici tondu riu magucia mongerera thu itangirariho otherwise mundu ungirainukire na thia kahuruke ta ma president maria mangi manatha bururi uyu. Yes mweshimwa Gikama wa Mwaura na no tugucoka kuri wendi wiciragie kaundu gaka tondu ni waiga deputy president ni abatie gukorwo akioya ngumo ya mawira ma githirikari mahitia ma githirikari we ne abatie gukorwo akimoya o gwaro ya ngumo nituguka hau Gikama Mwaura nyanjiririe na kuga Gatonye thiini wa siasa o uria kwiragwo gutire murata wa gutura o uria kwiragwo gutire thu ya gutura ona gutire murata wa gutura na koguo maundu maria urona magithie na mbere bururi-ini between the deputy and the president ni maundu mana korwo kuo thiini wa siasa na ni maundu megukorwo kuo thiini wa siasa
njugi atiriri hindi iria atongoria aria mekuo a Jubilee tondu gutikire waunda kwa ihinda riri aria mathurirwo na Jubilee macagurirwo guicoka gwituika githurano ni giateanirio othe mari State House. Murugamo uria mutongoria wa bururi arugamire naguo muthenya ucio ni atiriri ndamuthaitha turute wira tondu ni twacagurwo. Korwo andu no maririkane iyo niyo yari statement. Ni magika uria meka no ni tugucokera ari na confidence ati ona gia gucokera ni ekuhotana. No ndamwira atiri ni turute wira. Na kuru mubunge o wothe wari kuu hwetha ni wa UDA kana ni wa Jubilee muthenya wa umuthi to uria marauga ri merirwo atiriri siasa tutigane nacio ni tondu waki nie tondu riu turerwo ni mundu witagwo Ende ni undu wa clips cia social media nie mwenyewe ngajiriria campaign cia munini wakwa ihinda ria kinya. Koguo ndenda kuga atiriri hari na level ya trust ni twanjie twambe turute wira ti hindi ya githurano no kuma 2017 to now 2022 handu ha kuruta wira ri niki tukoretwo tugika ground tukoretwo tukiumagara na nikio raigwa atiriri wira ndurutagirwo ngari-ini kiugo tanga kiaumire ku twari na guku Eastland ukirwo tondu kwi andu matangatangaga guku ri koguo ona hindi yo no manjitie guthiururuka na tanga ni guthiururuka koguo ti kiugo kiari kiuru na nikio mapikire kiugo kiu makianjiriria guthie nakio o kuma miaka iyo koguo munene akanjiriria kumera ati nie ndiramera turute wira na hindi ciothe ararugamaga haria kabere araigaga atiriri ndiramera turute wira na thutha uyu twike no na hau niho baba acokire guka thutha-ini no ni ambite kumera tanga came before baba came. Yes. Ni horo wama koguo ti kugaga ati ni baba warehire maundu maya mothe tanga yokite baba atanakinya. The third thing Gatonye ni atiriri ungirora uria gukoretwo gugithie haha the level ya trust ya mundu gwitwo Uhuru and Ruto niyo ikoretwo igicoka thi ndirakwira twikio ndurenda gwika u. The other thing mundu witagwo Ende ni aiga atiriri ati thiini wa mirutire ya wira ri gutire kundu gukoretwo kwina handu urona ati ni maragucania no ni tuthie handu hetagwo ha BBI tondu kiene kinene kia munini wa mutongoria wa bururi ri kiari kuhumiliate handshake ya munene na mutongoria wa kiama kia ODM koguo ndangiendire thie na mbere niguo humility undu ucio nikiekire ndekire kuringana na munene wake na undu uria twiragwo ni munene na ni augite uguo publicly ni atiriri agicagura andu ake a mwena wa Jubilee mugwanjari atatu mari a William Ruto aria mokire thiini wa nyamu ya BBI no ni onanirie ndari na trust no uria mareka na kuma hau ona wongirora ri wi mundu na njiraga andu megwitwo andu othe a Kenya o uria ungikunywo ungiigua ruo mutongoria wa bururi no aigue ruo ni mundu ndathondeketwo na cuma ngoro yake ti ya cuma kana mbao o uria yaku ithondeke na no urore maundu maria uroko kihumiritagwo ni munini waku uge out of this nie ndinge mwihoka tondu angikorwo ndamurehe maundu-ini maya mothe ri tondu kiria kiagite haha ti ati ni undu munene wa gisiasa but it is a level of trust kwihokana no ndimwihokere maundu maya tariu njugaga atiriri undu wari muhuthu kana undu wahuthirio thiini wa 2017 Jubilee House haha nomination itiakeirwo ground nomination iciakeirwo Jubilee House maritwa marekagiririo no wekwo no because 2017 ya biudaga 2022 we wiciritie wi mutongoria wa bururi ati watuma munini waku ni undu wa level yaku ya trust ati ni eguguthondekera Jubilee kuria Jubilee House ukamwira murika maundu macio no tigirire mathie wega what happened handu ha ground ya rieri Jubilee House niyo yaririe tondu ni kuri na gwibanga urebanga ni undu wa 2022 2022 ni ragiukire Gatonye na ti hindi iria turaragia ni miaka 5 eguka mwaka uguka riu twiho ni tuonekana ni ebangiri uria gukiagiriire kana ni ekire maundu maya mothe koguo nie ndiraiga angikorwo ndiragu trust ni hinya muno ona ihiko nyingi citeanagwo ni undu wa kwaga kwihokana. Sawa ngwenda gudirikaria gikamba tondu ndirarigwo niki gikamba nariganiro ni history muno no horo wa wira mwaka wa 2010 riria gwatwikire deputy president na president ni matwarwo kuria Hague niguo twambiririe mahoya na siasa
cigĩũka kinya 2013 no menye hĩndĩ ĩyo president arĩ minister wa finance na no arĩ deputy prime minister hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ wĩra warũgamire twathiaga tũkahũra siasa tũkahũra mahoya tũgoka tũgeka mahoya tũgĩthiĩ na twakinya na cira hĩndĩ ĩyo na tũgĩũka tũkĩoya thirikari 2013 na hatirĩ Mwai wa Kibaki waigire atĩ wĩra nĩ ũrarũgama tondũ andũ aya nĩ marathi mahoya magĩkaga campaign magĩthiaga cira maũndũ no mathire na mbere tũgĩũka mwaka wa 2013 tuoya thirikari deputy president ambĩrĩirie gwĩka campaign ya 2017 hĩndĩ ĩyo na amĩkagĩrwo igũrũ wa ngari icio nĩ athiaga akaiga mĩrandi ĩno nĩ yambia na nĩ ĩrekwo agĩũka to the climax to president deputy president nĩ anyitire itemi mũno campaign ya president kinya tũgoka kuoya 2017 na hĩndĩ ĩyo gũtionekaga tarĩ siasa areka na athiaga o akĩaragĩria andũ na nĩkĩo tũgĩkinya 2017 thirikari ya Jubilee rĩu to hĩndĩ ĩyo yarĩ ya TNA nĩ yakoretwo ĩna hinya mũno na noguo ona akinya itĩ nĩ twambirie gũcioya na Jubilee hĩndĩ ĩyo tarĩu by election icio cirarĩ gũkĩamba nĩkĩ gũcokera kwĩcokera tondũ no twarĩ na tarĩu gwitũ nĩ kwarĩ na gĩthurano kabete rĩu rĩ tũtingiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgĩka campaign ya 2017 rĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ siasa mũndũ ahũraga nĩ twagĩũka haha ngĩ Mheshimiwa Eddie kĩũria ndakũria kĩa wĩra tondũ nĩoiga wĩra ndikeherio wĩra ndĩho mahitia marĩa mangĩkorwo meho rĩ maũndũ marĩa thirikari ĩtakinyanĩirie to he maũndũ twerirwo tũtikanyanĩirie ta maũndũ ma stadium rĩ macio nĩ arenda onamo gũkorwo eho na nĩkĩo raiga atĩrĩrĩ na nĩkĩo akoretwo akiuga wega no nĩ eho tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta thirikari ya Jubilee twagĩrĩire andũ gwĩka ũũ stadium ũhoro wa mĩako ya nyũmba ũhoro wa UHC na andũ na tũgakena tarĩu wiki ĩno nĩ kũrarĩ na ũhoro wa UHC ĩyo ũrambĩrĩirio kũrĩa Mombatha tiga gĩkama maĩ tuonirio harĩa Wambora thigarĩirwo nĩ speech hau no araonanirio mũno no ũndũ ũrĩa warĩ na bata ĩyo nĩyo definition ya mohoro nĩkĩ ũndũ ũrĩa warĩ na bata nĩ ũguo wa UHC nĩ ũndũ wa bata mũno rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũretĩkĩra ti maũndũ mothe mekĩka na akaiga tũkaiga atĩrĩ nĩ tũretĩkĩra na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ so nĩ gũtĩga atĩrĩrĩ success nĩ araiga eho ciothe failures eho ona failures rĩ nĩ kuga tũraiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo yarĩ blueprint itũ na tũkaiga itugĩ citũ ciarĩ inya cia mawĩra na tũkaiga atĩrĩrĩ haha nĩ hokire ũndũ wokire gũtũhĩngĩca wĩtagwo wa gũcenjia gatiba through BBI ũrĩa watũma maũndũ mangĩ tũtiekĩkire tũgakiuga atĩrĩrĩ matekĩkire na nĩ mahighlightwo nĩkĩo tũrahoya mweke kũrĩ Akenya maũndũ marĩa matekĩkire so na njĩra nguhĩ tũroya maũndũ mothe so na njĩra nguhĩ promises ndũnatũhingĩria but now you are coming in with new promises tarĩu rĩ tũgĩciranĩrwo igũrũ wa ciranĩro tũgĩcira rĩ hakoretwo na change of goal post tũgĩcirana tũkĩambia thirikari ya Jubilee rĩ hatirĩ handũ twerĩte andũ tũgacenjia gatiba hatirĩ andũ twerĩte andũ and that was not our agenda watwĩra campaign nginya ũrĩa ciarĩ na hau atĩ nginya ũrĩa ciarĩ na mahoya itiacenjirie wĩra hau na ũrĩa atĩrĩrĩ handicĩkire ũmenya hĩndĩ ĩno handicĩki yoka rĩ nĩguo twagĩa introduction ya BBI ĩrĩa nĩ atũ-divert hanini kuma kwĩ maũndũ marĩa twendaga gwĩka na yatuoya time nene mũno no icitose ũrĩ na thĩna tũgakiuga atĩrĩrĩ deputy president aroya both glory na mistake na akaiga atĩrĩrĩ haha tũtahingirie rĩ hei kamweke ya Kenya tondũ ithuĩ tuokĩte kũrĩ inyuĩ mũgĩtũhe kamweke twĩna Uhuru Kenyatta mũtũhe kamweke na ithuĩ maũndũ maya matanarĩkĩrĩra rĩ tũmarĩkĩrĩrie okorwo nĩ ũhoro wa housing rĩ okorwo nĩ ũhoro wa mathibitarĩ tũrĩkĩrĩrie na niĩ ndirona hena ũru na kĩrĩa tũraiga rĩ tarĩu rĩ andũ arĩa mambĩtie handicĩki ya maingĩrĩte mbere ya Kang'ata na Gathoni wa Mũcomba rĩ meritũ ithuĩ tũrenda stability hatirĩ handũ hena promise atĩ tũkaunga Odinga thĩinĩ wa kĩrĩa no rĩu maũndũ mathiĩte magĩcenjagia rĩu kinya tũkona point yaku nĩ twamenyete deputy president ndagoke gũtwĩra he maũndũ thirikari ĩtekĩte macio thirikari ĩtekĩte onake thĩinĩ na nĩkĩo tũgwĩka twaheo mweke ũyũ yes ndũngĩũka ũnjĩre atĩ he maũndũ ũtekire tũtanakĩrĩkia mothe no rĩu nĩ ũroiga rĩu nĩ rĩtarĩ nĩ hĩndĩ kũmeka nini tũkĩgĩte mamwe Gatonye na mamwe tũgoka scorecard mũndũ aroragĩrwo atĩrĩ Gatonye mũndũ aroragwo atĩrĩ wagĩa marks cigana angĩkorwo te mwaka ũndũ nagia marks ciothe 80 rĩ kana igana rĩ nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ okay fine ekĩtwambe tũthiĩ seneta mũtarajiwa thengio mũno mũndũ gwĩtwo deputy president ndarĩ na ũru na ti mahĩtia gũkorwo ena ambition ya gũtuĩka president na nĩ ageretie gũtindĩka campaign yake kuona atĩ nginya nĩ akinyĩte harĩa akoretwo agĩkinya kahinda gaka thĩna wakwa ta ũrĩa ngũgwetete no harĩa makuruhĩtie mũndũ kana magathondekete thũ ya mũndũ mataracindana nake tondũ the moment you create ũthũ na mũndũ ũcio hatirĩ ũndũ rĩu atangĩka
kana atangĩgwĩka gũtigĩrĩra wendo na kinyaniria kĩoneki gĩaku na we gĩake nĩ gĩakinyanĩrire na nĩ arĩkia. Wa kerĩ, history thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩririkana ta rĩu ona Raila Odinga tondũ agĩkoretwo siasa-inĩ gwa kahinda kanene, na Raila Odinga nĩ kũrikana nĩ tũrĩ tũuga ũũ, Raila Odinga ti ndindĩko ĩtarĩ magũrũ, Raila Odinga nĩ ndindĩko ĩ magũrũ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ kuma history ya Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa anarũgama gĩturwa kĩa presidency ndarĩ anyitĩrĩrwo nĩ Mount Kenya. In fact ndigwĩciria ta rĩu gwitũ na niĩ ndĩ wa Kiambu County 2017 twarĩ na kura 1.18 million. Ũguo nĩ kuga twarĩ na kura milioni 1,180. Harĩ kura icio ciothe ciaikirio, Raila Odinga arĩ na kura 69 tu. You see? Next to nothing. It is almost nothing. Ũngĩtua kũmĩrora significance ĩyo na kura iria ciaikirio. Less than almost 5-6-7% hau. No ũngĩcoka rĩu ũrĩa rĩu gũkĩte thaa ici. Raila Odinga ona kuona 20%, 30% thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Nĩ kuga ara kuona 300,400. Kura atangĩronire tiga hihi ũrakuruhanirie mũndũ, ũrathondekire mũndũ wa gĩcigo kĩu, oke anjie gũcicokanĩrĩria nigetha akorwo akĩcidelivera mũndũ. Na nona nĩ angĩrainũkire na ahuruke na akorwo assured mũndũ ũgwĩtwo deputy president angĩoya day safe day secure tondũ nĩ mũndũ twanjirie gũthondeka thirikari ĩno nake. Na koguo niĩ nyonaga nĩ mahĩtia. Na nĩ ngũririkana in fact 2013 nginya 2017 he handũ ndirikanaga mĩario ya deputy president akĩaria wega mũno, very calm, very sober. Hĩndĩ no mekĩraga cati cihanaine ta icihanaine, matũraga manyitanĩte moko, monekaga makenete mũno me hamwe. Nĩ ndirikanaga deputy president akiuga mahĩtia marĩa Raila Odinga ekire manene muno hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki nĩ kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki tene. Tondũ korwo ndamũhũrire mwaka wa 2002 hĩndĩ no mathondeka anaki na uga Raila Kibaki tosha. Igiuka 2013 gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩ na hinya gũkĩra Raila Odinga tondũ angĩaingĩrire ena support yothe na backup ya thirikari. Tondũ waharanio icio kwaga kũiganĩra harĩa 205 gũka referendum 207 nona nginya ona ithuothe tũkomete tũĩ nĩ ahotete. Nuonire ũrĩa gwacokire kũgarũrũka. Na koguo ti ndũngĩenda kũhũrana na mũndũ wĩna state machinery. Tondũ president nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩhand over power. Nginya after gĩthurano tondũ no hagagĩikara hihi ta mweri ũmwe kamwe iria magĩbangĩte mikakati ya kũhand over power. Agakorwo arĩ president. Na koguo nĩ mũndũ wĩna control ya system iria ciothe cigakorwo ciĩkuo. Kana nĩ thigari iria cikarũgamĩrĩra wikia wa kura, kana nĩ rũhonge rwa IEBC, kana nĩ ko appoint nĩ magakorwo makĩrũgamĩrĩra mĩtambo na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nginya thaa ici maũndũ marĩa maingĩ ũrona nginya mawatho magĩcenjio. Maracenjio tondũ president harĩa na nĩ aheana go ahead. Tondũ tarĩu maũndũ ta ma political parties bill matingĩoka no maũndũ ma ũrĩa mũgũthondeka coalitions tondũ angĩakorwo na bata wa gũthondeka coalitions tondũ Jubilee kĩrarĩ kĩama kĩmwe kĩnene. Hakinya nĩ elections bill teno ĩkuo ya ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano moikia kura magũkorwo magĩtransmitwo ndangĩrĩ na bata wa maũndũ macio mothe. Ambunge nginya ayo ũrona me Jubilee makĩhana ta mararehe opposition kũrĩ kĩoneki kĩa deputy president nginya gũkũ mwena witũ wa Kĩrĩma matingĩrĩ na bata wa gwĩka ũguo. Ndũngĩrona kanini kega kĩrũgama kĩenia kaiga nĩ tũkahe baba. Ndũngĩrona mũndũ ta Muthee na confidence ya kuga no mahe baba. Ndũngĩrona Sabina na Wanjiko wa Kibe na arĩa angĩ mareka ũguo thaa ici makiuga no mahe baba. You know, tondũ matingĩrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. No the moment rĩu wanjie gũkuruhania mũndũ ta president wa kĩrathi ta kĩu, ona angĩkana rĩmwe nĩ gũconvince Kĩrĩma gĩothe ndakaga andũ magakua nake. No rari ũhoro wa mũndũ wanarũgama 2002 against candidate ũngĩ wonekaga nĩ Kenya ng'ima atĩ nĩ arahota gĩthurano na bado no ahotire gũconvince makĩria ma kura almost milioni 2 hĩndĩ ĩyo tũngwĩcia ciarĩ kĩndũ 1.8 million eika, you know, atarĩ president mena Moi akĩrũgama rita rĩa mbere. In fact nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo Uhuru akĩrũgama 202 nĩrĩo rĩarĩ rita rĩake rĩa mbere ona gũthurwo eta mũmbunge. Na nĩ ahotire gũkorwo agĩconvince andũ tacio. Koguo ndũngĩthaka na mũndũ na nĩ ndĩrakwĩra Uhuru in fact even for him athomeire maũndũ ma siasa. Koguo nginya thĩinĩ wa DNA yake nĩ mwana siasa. Ũracoka ũraria ũhoro wa mũndũ baba o nginya warĩ president. Koguo ngĩkorwo nginya nĩ finance ona angĩikara tũnyũmba akwĩrage wegĩraga mbeca. Ũrĩa ndonire mũndũ gwĩtwo SK Macharia akiuga Oginga Odinga nĩ agĩraga mbeca gwake atũmĩte Raila. Kaũndũ ta kau even by virtue of that nĩ mũndũ ũngĩhota nginya go finance campaigns. Na koguo niĩ harĩ niĩ ndireciria nĩ hararĩ na ũũgĩ mũnene wa kũgeria kũmũkuruhithania haro-inĩ ici tondũ ĩngĩrĩ wĩ smoother korwo matianjĩtie kũrũa. Ndĩrageria kũhũra mbica korwo nditi ĩrĩa William Ruto ahũthĩrĩte kuma 2017 nginya thaa ici
korwo tha ici niguo ararurumuka no horo ucio korwo tha ici niguo arathiururuka makanitha korwo tha ici niguo arathiururuka micemanio-ini korwo tha ici niguo marathi gucaria kura me hamwe ingiri na uhuthu munene muno makiria gukira riu korwo riu arahana ta arang'ethanira na thirikari ya gwenda guthima uhoro-ini kana nigetha tuke hari we gikamo yes nikio wake no gwende niguo nyuma na rito of reply he no kwenda ku reply nituguka wonderful thino ni mitambo ya Kameme FM na tũrĩ thĩinĩ wa Mbaratha pochi la biashara ũtungata mwega kuma gwa Safaricom newe mũhũri wa biashara ũrarorwo na ũgateithĩrĩrio nĩgetha maũndũ maku ma biashara magĩikare me sawa.